Mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua nĩ anyũrũrĩtie ahũranĩri amwe a gĩturwa kĩa ũpresident akiuga wĩra wao no mĩcemanio ya hoteli ya cai na karara handũ ha kũingĩra matũũra-inĩ nĩguo gũthikĩrĩria kuuga na kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka ngoro cia Kenya. Mimi naona watu wako na mastori mingi ati unafikiri ukiweka picha ya mtu ati kwa social media he can be president. Ati unaweka picha the 6th, that cannot make you president. You must go out there and mobilize numbers. I am a very experienced politician who have delivered 2 presidents to this country. And I know how to make a president. Nao rĩrĩ kĩama kĩa DCP gĩtũngĩtio magũtha nĩ ahũranĩri matiganĩte a iturwa cia ithurano nini. Na arĩa thutha wa kũhamba mbathi ya DCP maramiuma oneta umĩte thitĩnji. Enga oi! Rĩu mwĩhoko mũnene wa kĩama gĩkĩ ũrĩ gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Magarini kaunti-inĩ ya Kilifi, Stanley Karisa Kenga akĩheo tigiti wa DCP gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 27 mweri wa 11 mwaka ũyũ. I want to ask the people of Magarini to reject betrayal, to reject the humiliation of their son by one William Ruto. They must do the right thing. They must also humiliate William Ruto by electing Stanley Kenga to be the MP for Magarini. Tunaporudi mashinani, sisi hatutalala. Tutang'ang'ana usiku mchana kuhakikisha kwamba hii kiti tunaileta nyumbani kwa DCP. Gachagua oho orĩtie atongoria arĩa mena tigiti wa DCP meyũmie na kwĩhanda wega kuona thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩhahithia na kũmenderia guoya nĩguo mamũke Gachagua gũkũ angĩ makĩheo nginyagia mahaki. We had a very strong candidate in Banisa who was going to be the next member of parliament. William Ruto summoned him and threatened him, intimidated him, and forced him to withdraw from the race. Not every leader has the courage that we have to withstand the intimidation and torment of William Ruto. Gachagua augĩte kĩama kĩa DCP gĩtirĩ na mbeca cia kũgũra guoya ũyũ na magũthiĩ na mbere na gũkinyithia thirikari na twara gacũmbĩrĩ arĩ gĩthurano twerekeire kũrĩa hamwe na Kenya makainũkia President William Ruto ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũciĩ Sugoi. Handũ-inĩ ha Inooro TV ĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.